Jenny Kiruthini mutaaramu na kana ni mutarani wa maundu megie horo wa mikarire na ni ngoda turanie ciuria cigana na nake wikorwo na kiuria we giaku ndumira namba itu SMS kuthini wa studio ni 22488 no warani ni thikinya kugira YouTube channel itu by the tukoragwo YouTube live ona niyo thiroragira yes YouTube live ugathi hau kerorera nuonaga hau akoragwo na online community ingi ne kona murorere munene mutiganu muno wa maundu na online community one huhanagia muno na wagera lines wrong wamagera wrong side makeruta mathata nawe ni ukuingirwo ni ugutonyo matire itheru yes uhana atia kumaria twirigaini mwaka uyu tutionanite Njoroge by the ndukite ha mwaka uyu yes no ni njukite na another ndirakuoneta ugaini waku no riu reke njuge ndi mwega mwaka uyu ri ke njuge Ngai ni nyonekanire to ni njigite muoyo akahe ugima wa mwiri na kanjerohiria hinya thiini wa ministry no eko editu muno ya kwira andu kana ku empower andu uhoro wa mental health Njoroge ri isa ikuhe niturona andu ingi maundu ni marituhire muno na hiria maundu marituha ri tware moko adjust kiria gitugumagira muno kana gigaturituhira ni meciria maitu wira no ndiratungata Murang'a County thibitari itagwo Keno Hospital na ndimanyite ogeni andu aria othe maratwirorera na macambiki maitu othe na aria manjirire ngeithie tamba wa mukire ngeithi andu aria othe tutangihota kugweta haha ndageithia Njoroge na ni ageithika muno na ndageithika yes asante karibu sana ni uru mundu gukorwa ki expect maundu gukorwa ki expectations ni mahitia riu ri guthiaga atiriri ni kuri iria twetaga ni iroto no me ucio na he undu u expectaga ati ni undu ni ugahinga na ni kuri riu iria twetaga unrealistic expectations ati ni undu ureririria utangihotekeka na maita maingi ni turakora ringi kuringana na lifestyle kana mikarira tuikaraga miciini itu kana kuria turutaga wira kana ona kuria tuthiaga kanitha kana ona bururi uyu witu ugakora ni twina expectations nyingi muno na ringi ciaga gukinyanira ri ukona ni turahinyiririka meciria maitu gukorwo na matanya ni wega no gukorwo na matanya mau matikuhinga ri hau niho tugaga attitude yaku niyo imataga uria ukuhota ke guthie na mbere tondu to nginya wiriririe undu Njoroge uhinge uguo niguo andu mariganagirwo utire hindi maundu mothe makinyanagira mari ona iroto citu cia muturire itikinyanagira no kiria wa ringi wa we push yakinyanira ri tugaga that is an achievement no ni kuri maundu matakinyanagira nimo maita maingi ukora makihinyiriria mundu akarituhirwo ni meciria nimo twitaga ringi unrealistic expectations na tukiuga thiini wa clusters of expectations Njoroge no expect maundu maingi muno thiini ringi gukurutaga wira mucii gwaku family ni ruturauga family the general extended family no ukorwo ringi na matanya ringi kuma kwi family ya muciaranirwo nao no ukorwo na matanya nginya bururi-ini nitura expect ringi bururi etwikire maundu no ukorwo nginya na matanya na kuri arata na thaici haria tukinyite Njoroge he kindu twitaga FOMO tugaga ni the fear of missing out urona uria andu ingi mareka ri ni urenda gukorwo ugikinya hau no ndungihota ugakora undu ucio ni uragukuingiria handu hukuhinyirika meciria Njoroge na nicio twitaga tugaga atiriri unrealistic expectations tareke Julia ni wagweta horo wa family ugakorwo ina expectations ya family ugakorwo ni wendaga ni uratanyaga muthuri waku no eke u na ararega gwika kana ni uratanyaga mutumia waku no eke u na ndaneka icio kinyaga ku riu ri he undu ungi thiini wa relationship reke ithimwire eke tuge relationship niyo ikoragwo umbrella kana niyo ikoragwo ifuri riria andu ingi makoragwo mahumbiritwo nirio tondu o mundu wothe ni arambirwo kuma kwi andu fulani niyo tugaga ni relationships kana family no riu ri he matanya tukoragwo namo kuma kuri andu acio na ringi matitwikaga fulfilled kuringana ringi no hoti kana ona ringi maundu matiganite kuringana na ringi na personality tondu no onaga nginya thiini wa families kwi mundu tuko tu very practical Njoroge no korwo ringi mundu he mundu urathimitwo thiini wa family yao no ruwa yangi a family yao ri mara expect tondu maciaranirwo hamwe ri amateithie no uguo tigo guthia na mbere Njoroge no na ndikionaga ringi nikuko nginya na conflict thiini wa family tondu nginya ni hathia tu next step ukona ta ringi nginya aciari maraenderera mundu ucio ringi we able gukira andu ayangi na nginya ni relationship ria tugaga ni iria muthuri na mutumia iria tugaga ni emotional relationships uthio ugakora ringi muthuri waku ri he handu atakinyite hari ungienda na ni njiraga andu nona mukiambiriria relationship he ciraniro twiranagira na ndikana thiku ici andu nimeranagirwo ni makagurirwo ndege Njoroge andu magikatiana ri kana kuhana ri
na muthenya uria mekaga uhikiri ni hakona expectations nyingi muno expectations ici ri to jiguaga ati mundu amiraga ati mimi anaweza nifanya hivyo kama mundu akoragwa tondu kio kindanagwa gikiurio kari kiguthiaga atiriri na nikio to encourage andu before muigirite ona thini wa relationship korwo ina kahinda ga kumenyana tondu reke ngwire andu aingi meyonuraga nona gitunguru raikona layers Njoroge andu aingi meyonuraga uria mahana thutha ucio riria muikaranitie mukinyirie miaka 10 hindi yo niguo hota ku understand mundu uyu na riu ri ringi he maundu mweraniire he maundu ni akwirite ni agagwikira undu muna na ringi ti able ringi during that season ri ringi worenda kuhingirio ti able na haria hanyitanaga muno Njoroge ni hindi ria mwakinya ni ura compare ringi partner waku na andu angi kana ringi association iria mukoragwo nacio na ni haritohaga muno tondu betrayal in relationships no yuke nginya through expectations kana ni wonaga tareke twarie mohoro Njoroge ni ukora nginya ringi ndanona kana ugathoma handu kona ringi muthuri kana mutumia ni ararega ringi gutungata mwendwa wake kana partner wake no ni urona ni arateithia ngi ananja hau no wonaga ru ni hagia na conflict ni undu wa expectations to na maita maingi andu aingi matiko makimenya Njoroge andu aingi matiko makimenya na nikio wonaga ringi ona conflict nyingi andu matiko makimenya ithagathago iciri iraumaha toko ni expectations iria we nacio hari mwendwa waku. Should we not have expectations then? You should. Ni ufati uko na expectations. So ni kuri expectations healthy. Taru niere. Ni kejari ru tuheane personal experiences etiguo. Ni ne dra expect mwendwa wako wari. Maundu maria ajirite akajira atiriri ati ndigo kuhenia. Kuhenania ni kuru Njoroge. Do kuhenia. Koguo ni dra expect we mwendwa. Na kuhenania ora mean lies kana cheating. Negura tofauti mothe manyitanite hau mothe expectation yaku ni ati ndukuhikiririo kana ndukureherwo kahiki kake maundu mau mothe ri ni ndira expect mwendo wakwa ati ndekuhenia ati wanjira we Kiambu ri ndira expect uko we Kiambu no that's a lie na ndugakorwo ati we Nairobi kana we Mombasa koguo ri tukona expectations nyingi muno koguo ingithie menye ni wahenia nduma Kiambu ureciria ni ngukorwo ngoro yakwa ihana te kana meciria makwa wani subject kurituhirwo ni meciria na hau ni honaga nginya trust ni ya baya oraka yaku ya break ni tondu riri expectations iria nyuma nacio ona he kindu kingi guongerera the most important tagitio taru ndira expect mwendwa wakwa andeithie mbere ya andu wao aratake no ugithi ukore ringi we niwe nginya uranyumithia gitio ri hau ni uhona ni hagia na conflict no expectations icio ni positive expectations no he igituga ni negative tondu taru ndungi expect mwendwa waku athie agure kindu kana umu push agwakire nyumba umu push akugurire ngari umu push aguthomithie tono tugithia na mbere na guthoma umu push eke maundu maria we atangihota tondu icio ciguko ci unrealistic mau ni maundu matangihotekeka na ni tugaga atiriri andu ni marega gweterera kana kwihe time taru ndanona andu aingi nginya ona ndigano iria nyingi tuonaga ni tondu ringi ni wonire mundu uyu riria mwacemanirie ri tigua hanaga ni wonire mundu ni ehithite ringi ga character tare uri he kamimi gathia na mbere ukona mundu akiuga mwacemania he uria andu me pretendaga no ringi moikaranga mwamenyana nginya mundu ucio riu ona akireirie aratauka ahingurite kanua koguo ura expect mundu uyu uri okite humbite thuti ri uri okite ekuite undu mwega ri mundu uyu agoka agacenjia ringi after guikaranga wonaga andu angi nginya makuga nie ndiakuyu uguo gwathiria atia ni tondu mundu ucio ni akire in reality ni atuire ni ayigire revo ria ari na hau niho na Njoroge maundu makihingicana haya tajira atiriri uritu uturo to nigetha twehere family uritu expectation ni cirehaga stress na njira hana atia guthiaga atiriri taru ona ke tuheane example tuheane muhano na tariri ni ta andu magithoma ungithie ringi ni urarikitie ringi university na ni urathomete na uratanyite ku graduate mwaka uyu mweri we 8 no ni undu wa maundu utangihota kurigiriria taringi kwaga school fees kana taringi ona gwika atia strike ya kugie mugomo kana ona ringi maundu kana orware ugakora maundu mau ri ringi
uguo expectation ni urari na ati ni uku graduate uge certificate no wona ni marahinyiriria andu muno tondu ringi iyo ni ucio ni undu uretereire na ngoro nene muno na in fact maundu mau no matgutwaraga level ingi nginya muturire-ini no riu maga kuhinga no which is beyond you maundu mau we ndungihota kuma control tondu ni undu we ndungihota control nature ni ukoraga andu angi ni maragia stress na stress tugaga ungiha kwi manage stress haria kiambiriria kana wage ku adjust kuringana na circumstances ukoraga ni wagia na depression Njoroge na ni yacungagiriria maundu maingi nginya ukona andu ni meruta muoyo haya kwina horo ngi ucokete kwiyumiria na uhoro cio no na ni twahutia horo wa expectations wacoka akora atiriri expectation icio na cie realistic kana itari realistic ri ni iracoka igakua mundu akaremo nginya ni wika maundu maria we agirire gwika in a situationship taru ni go expectaga ni opinion ya thimu ngone yani ni kwenda na message ira iroka ni de expect muthuri wakwa heage kiria tutindage nake na riu akane thimu yake gatinda nayo haya okay ruerega kuneri ngare muoni ni gwika maundu maria njagirire gwika ndita mutumia wake riu igatuika riu nginya kiria nona nyuma na expectations ciagiririria nginya hote kuhingia majukumu maria ni njagirire tondu nangikora ni gukomania kana ni horo wa toro ri ni nguremwo tondu na stress yani nginya kumuiga ri gukarema na guthiaga atiriri maundu maria mothe mahinyagiriria meciria ri na ni motugaga undu wothe urokoga kuhinyiriria meciria ukagagia muturire waku kana mwikire waku wa maundu wa o muthenya na nikio tuhinyagiriria andu Njoroge nuona ni hakinyaga handu wona he kiundu kia hanika taru uhoro wa pin ya thimu na nigwenda turithomithia andu about boundaries he boundaries ifati gukorwo ho noko ni mwendwa waku onokorwo ni mundu ni mwendwa ya tutirarega ni mwendanite na you have a commitment together nywe mwe companionship ni mugite family ni mwakite muci no reke indimwe o mundu ni ari boundaries ciake na tari uri yes ni wega uko we open ni wega nginya gutheranagira ngoro no he handu taru uhoro wa thimu ri waikara na thimu yake go communicate nake waikara na thimu yake angikorwo ni waruta wira no me thiko ici nginya mobile gadgets ni twikite ni cio office cia andu aingi ungikimunengera ri egutinda atia expectations cia kwa cia tukihikania ri ndari ndware hithaga ona andu matifatie kuhithana no ni hari boundaries o thiini wa mitaratara-ini yo nginya ya marriage gutire hindi na njiraga andu atiriri no na ngoro ici citu sikoragwo citu metitu ni tukoragwo na maundu maingi muno Njoroge ona he maundu ringi mwendwa waku atoi maku ni tondu he maundu uko wiigeire maku personal na ringi mwendwa ona ni uko na fear ni ugia na guoya ati mwendwa wako angimenya maundu maya ri tokorwo uria anyonaga kana akangua no gucenjie na nikio wonaga nginya relationship by the way Njoroge gutire hindi ukamenya mundu 100% na tugaga atiriri uria di represent kana uria ndirakuonia ri uguo niguo ndirenda umenye undu wigie ni tukoragwo na maundu maingi muno na tutaragia kana tukera andu aria matukuhiriirie muno na it is so funny Njoroge tondu ni ukoraga nginya ona athuri na atumia ni meraga endwa yani ni meraga andu angi maundu ona tangira mwendwa wake niki ni tondu ringi ni hakao na support system ni hakao na confidentiality he maundu confidential taru ona ndanaigua na ndikuga niha ukaigua nginya athuri makauga atiriri ati ndingira mutumia wakwa undu uyu tondu ni gukurehe thina ona ngwamba kujanjwo ona riri ona ni ekura acoke kwao ona ni kurakara ni tondu kihe maundu mangi ni personal ni very sensitive na tutirauga tukiuga andu matigakorwo kana matheranire ngoro no he maundu maingi muno na ni turi hujio horo wa mobile phones reke etirwo personal phone niki ni tondu thimu yo gadget yo ri ni ya mundu ucio na in fact thiko ici ri ona ndirabatara gwikira password tondu na niguokire kiria apps nyingi muno cia kuhitha maundu na ndungimenya no riu ri mobile gadget niwe gutuma utrust mwendwa waku atiga gutigira the whole day digwiciria niyo iyo ni ya family life yes. Expectations cia muturire nacio cia muturire nacio ri na ngwenda nyambiririe haha arata tondu thiko ici maundu maria mekuo ri Njoroge ri ringi njui nie nawe tukuonirie miaka ni njui turi almost the same age no riu ringi ona andu aria mwathomaga nao ri ukoraga ringi mundu oka ringi mwathi mucemanio handu ngari ire iguru muno thaa ici ni iriku tutikiga V8 henenge he Toyota ndonire ya Toyota Kenya iho iyo iria agathagirio ni etagwo Kipchoge one ngari iyo ri mundu mwathomaga nake ri agoka na ngari iyo
weri ndukire ona ire yaku na ringi he mundu woka na route 11 ni maguru mundu woka atembete kwaga kuigana na kuu ri ni gutumaga andu aingi mehinyiririe ni tondu ni urona mundu uria ri maisha make ta magirite muno gukira maku na ungienda nginya guikara muturire moru utari na gikeno ni kwiririria maisha mene twiragwo atiriri comparison is thief of joy ugikara maisha ma gwi compare aria mwathomaga nao nginya aria muciaranirwo nao mutibatie kuhanana tondu o mundu we are blessed ama able differently tukoragwo tumbitwo na miturire na turathimitwo differently koguo ti ukaiganana na mundu ucio mwathomaga nake na nikio twiraga andu mundu tocio na reke ndimere Njoroge mundu tocio urona ringi agitwarithia ngari nene tokoro aranyua ndawa cia blood pressure ni tondu ni ametwo kuriha ngari iyo o arathi maguru ri ni tokoro yes maisha mau ni mega tondu guthi maguru ri mundu ni anogaga ndo tugaga ni ureka physical exercise which is so good for your mental health no nyende umenye atiriri hau mundu ucio akinyite ri karugano karia kamukinyiti hau ni karaihu muno na ndukaneririe maisha mene ndegwa riu andu nginya mundu arenda guthie kanitha ndenda guthi mahoya tondu athi kanitha arathia agakora ndarama amwe mokire na ngari yokire maguru gwatu kuhotho ndaima na kindu gya kuhotha ndokirathia akahothe gwatuika mahoya mathi makono uria fatha kana tungatiri marathi makionaga andu miciiri ndarenda gwake gukwo tondu ni ma athi kuria kungi tondu no murigithie kundu kungi gakora kwina nginya macini ya kuhura nguo yani ukora kwina maundu mega no gwaku gutire ukaigwa nginya ni urenda kwe isoni tukona riu andu ni marageria nginya kwaga guthie kana mundu enja kwiyeheria no mutiramenya ni mathina maria aragerera na ngwenda kumera atiriri in that juncture na uguo uga ni wiga wega muno reke ngwire muturire-ini uyu wothe gutire kindu kia bata togima wa mwiri the greatest wealth is health na agiko ni ura afford the basic tuga ni irio na mai ndurathie njaga na ndurakoma njata kirori wewe mundu mutongu muno the moment wambia gwi compare tugire gwi oi compare na andu yangi uguikara maisha matari ma kuiganira na contentment tuga ni kindu kia bata muno muturire-ini kiria kingi kuhingisa muno na kenyerie meciria maku niwe kugeria gutengera tondu kwambia gutengera uiganane nao ukombe maroni na ringi weri maisha mau tiho ukinyite ginya wira uria urutaga tungi afford ningumuhinyiriria reke andu maikare live within your means ikara maisha maria ura afford angikorwo o affordaga kuria ngima na thukuma tiga kuthi kugura thamaki tiga kugura nyama ria ngima na thamaki na itumbi rimwe no ukorite balance diet itumbi rimwe ni ciringi 15 tiguo no ukorwo ikarite maisha mega na ringi ona ukuona toro gukira andu acio ngi ureririria tiga kwiririria maisha mene tondu reke ngwire Njoroge no na andu acio othe urona mundu ri gutire mundu utakoragwo na maundu make maria utarona na hau thutha tokorwo urona haha uguo muono guo ekuite physically no tokorwo ngiheo muturire wake na hau thutha ri ona ndungiwenda Njoroge kiuria kingi ni tuge ni ndarituhirwo ni uturo ni ndo expectations na expectations bazo sijuri tondu wega mundu gukorwo wathira no mundu akorwo na expectations no turo akwa ni rituhire muno ni maundu mariko ingihota gucenjia nigetha hote ku cope tondu expectations yekwo taru ni andu aria maranjindore to maranjira na TV na thuti matire expectithie na matatu matire expectithie ngari kibanda-ini matire expect ngoro na thina mara expect tondu ngoragwo haha ri ona gutiko na thina na riu ri tukaga atiriri tungithie thuothe twirwo twiitururi gikuyu ugire kwa mwaria gukiura kwa mukiri kuorire tene tiguo niki ni tondu andu aingire na ngwiciria gikuyu ni onete haraihu tondu andu aria mataragia ri ngwiciria ni aria mathomete tukindu tutaka coping mechanisms ni urahota ku adjust tariu ri tungithie ndugufutwo Njoroge ukirugamio wira tondu ni njui wanarugamio wira handu hangi ukirugamio wira handu ri wambie kurira wambie stress wage ku adjust ni joy mundu that is a loss na loss no ginya wambie usakae uge lose wira no ginya yes usakaya uigue uru ona uigue ginya urire wihithite no ni ugukinya handu wiki atia wambe witikire ati maundu ni macenjia na waetikira maundu ni macenjia ri ni kwambia ku adjust ni kuoya ikinya ria gwetha wira ungi the same case ona relationships taru ri thaici ni turona maundu ni macenjetie muno Njoroge relationships thaici ni ciarituhire muno na heke hunjio turahunjia Njoroge
hatibatiĩ gũkinya handũ ũkorage atĩ nĩ ũraremwo ku adjust nĩ ũndũ relationship yaku nĩ ĩrakũritũhĩra. Nĩ tugaga na the healthiest way ona ũngĩritũhĩrwo nĩ maũndũ kinya ma relationship, seek help. Niĩ njugaga kwaria gũkoragwo gũcũvĩte mathĩna maku nuthu. Mau mangĩ-rĩ, mũndũ agũthikĩrĩria mau mangĩ ona ndũrabatara akũhe kĩndũ kana akũhe opinion yake, no gũgũthikĩrĩria kĩũndũ kĩu gĩa kuma-rĩ nĩ ũhotaga nginya gũtĩka step ya gwĩka atĩ ya kũ-move forward. Na tũtige gũikaraga maica. Ta rĩu nĩ njũragia andũ rĩngĩ ngĩka assessment kana ngĩka empowerment forums kũrĩa matũra-inĩ, ngamoria ta rĩu angĩkorwo expiry date yaku nĩ mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, no ũkue maica marĩa wahetwo kana no ũkue wĩ mũndũ mũkenu. Andũ othe maugaga ca. Nĩkĩ? Nĩ tondũ he maũndũ maingĩ mũno ma mũtũrĩre marĩa ithuĩ rĩngĩ tũtahotaga kwĩ manage. No nĩ tũkuga atĩrĩrĩ Njoroge, reke andũ metĩkĩre gũkinya handũ atĩ maũndũ macenjia kana angĩkorwo ndũkinyĩte harĩa ũbatiĩ gũkinya, wĩĩtĩkĩre no hote ku adjust. Na mũtũrĩre ũyũ Njoroge thaa ici harĩa tũkinyĩte, maũndũ nĩ maracenjia na njĩra nene, rĩera nĩ rĩcenjetie, biacara nĩ icenjetie, rekei twĩtĩkĩre nĩguo tũhote kwambata kana tũhote gũcenjia kana ku adjust. Nĩ tondũ reke ngwĩre, the moment waiga ũgũikara o hau, the moment waiga we ũkũhobanĩrio tu, we biacara nĩ ĩraharire rĩu ona gũtirĩ ũndũ ingĩ ngwĩka, ngũikara o mũciĩ, ciana irarĩre, aca. Adjust. Adjust nĩ kuga atĩ nĩ kuoya ikinya, ndiũĩ kũrĩa ngũthiĩ na ndiũĩ ũrĩa ngwĩka next, no ndĩna he kĩndũ gĩtagwo faith. Faith tugaga nĩ wĩtĩkio. Ũngĩkorwo wĩna wĩtĩkio atĩ ũndũ ũyũ wathira ũngĩ nĩ ũkũhingũka, ũndũ ũcio nĩ ũhapenaga, nĩ tondũ kĩrĩa waragĩria ngoro yaku na meciria maku, ũndũ ũcio nĩ ũka, in fact twĩragwo ũkĩyarĩria-rĩ wĩyaragĩrie ciugo positive, tondũ ũngĩĩra wĩ failure tamaka wĩ failure nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ? Nĩ ũgwĩte kĩgerio. Yes, ũngiuga wĩ mũndũ rĩu wĩ mũndũ mũthiru, ũguo nĩguo ũthiraga. Na in fact ona ta rĩu ona mũndũ warwara, tondũ andũ nĩ marwaraga mĩrimũ rĩngĩ no terminal illness, kana ũkarwara mũrimũ ũragũ subject nginya gũikara handũ hamwe. Na nĩ tũmeraga ũngĩĩtĩkia wĩ mũrwaru na atĩ ũgũtũra gĩtanda-inĩ, ũguo nĩguo gũthiaga na mbere. No ũngĩĩtĩkia atĩrĩrĩ, nĩ ndarwarire yes, na ndwari ĩno rĩngĩ ti ya gũthira na ihenya, nĩ atĩa bataire gwĩka nĩguo rĩrĩ mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere, tondũ mathaa tau thaa ici Njoroge nĩ thaa cigana? Thaa ici nĩ thaa 2:55. The next 5 minutes wĩkorwo wĩ thaa 3, mathaa matiragweterera ũikare hau mũtondo-inĩ ũkĩrĩraga rũkũngũ-inĩ, ũkĩra wĩribaribe ũthiĩ na mbere na rũgendo. Expectations nĩcio citũmĩte andũ aingĩ mũno magĩe mathĩna ma meciria. Mathaa maitũ mathirire ma kũingatwo atĩ ũgakĩũkorera expectations itumĩte andũ marĩre. Yes, expectations rĩ nĩ itumĩte andũ aingĩ mũno maikare mĩtũrĩre ĩtarĩ yao, na gwĩ-compare, kũgeria gũ-compete, kũgeria yani kuona ta mũtũrĩre ũkoragwo wĩ gĩthiũrũrĩ ũgũthiũrũrũkĩirie, rekei tũ learn ku adjust. Yes. Mathaa maitũ nĩ mathira. He namba tu na ndũkaige ũndũ ũngĩ. Mathaa maitũ nĩ mathira. He namba tu nĩgetha mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩtuoka nĩ ũkacokia kĩũria kĩa mũndũ ũyũ atĩ mũthuri wakwa oragia ariuma wĩra-rĩ, oke ingĩre Facebook yakwa. Icio nĩ tũkaria ũhoro wa wendo wa thimũ. Samido araigire wendo wa ihera, tũkaria wendo wa thimũ. Nĩ sawa sawa. Namba ya thimũ 0738 399 288. Okũrĩa Keno. Yes, Keno. Okay. All right. Tũrĩkĩrie hau nĩ ũndũ wa mathaa, we nĩ njũĩ wĩ mwathĩki, mathaa maitũ nĩ mathira, reke tũrĩkĩrie hau handũ-inĩ ha Kamau Gakeng'ethe na timu yothe ya Inooro Rũciinĩ tũgakũrĩra mũthenya mwega, kĩrĩa kĩracokeria na tabarĩra ya Kĩmũrĩni. Nĩ tuonane mũthenya wa rũciũ rĩrĩa tabarĩra Inooro Rũciinĩ tindia wega.